And I want to thank Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte thutha wa kĩrugũrio kĩa riboti ĩno rĩu motungata ma ũciari makũigwo mũbari-inĩ wa mbere thibitarĩ-inĩ ciothe. Though we've made significant progress on reproductive health over the decades, the pace of this progress can be faster, considering that one life lost is one too many. Motungata maya marĩa nĩ bamwe na kwobanda njĩra cia kubanga ũciari na kwobanda gwa tene kũrĩ airĩtu anini o ũndũ ũmwe na kwĩrigĩrĩria kũrwara mũrimũ wa HIV na AIDS. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte riboti ĩno nĩ kũbotithia thirikari kũmenya motungata marĩa marabatara kũnyibio kana kuongererwo icigo-inĩ itiganĩte kũringana na mabata ma mũingĩ. Today's policy shift, if fully embraced, holds the tangible potential of bequeathing every Kenyan the enjoyment of the highest attainable standard of reproductive health as provided by our progressive Constitution of Kenya 2010. Riboti ĩno ĩrongoreirie kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na kũnyibia mũrigo ũrĩa ũgũmagĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya rĩrĩa mathiĩ kwetha motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. As a ministry, we are in the process of developing adolescent sexual reproductive health policy, which is at task force level and will go through the stakeholders consultative process. Ona gũtuĩka mũtaratara ũyũ ũroire mĩaka 5 ũngĩkarugũrio, anyiti itemi maugĩte no nginya mangĩratigĩrĩire mendekithia ma gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya nĩ mataranĩrio riboti-inĩ ĩno. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mwĩboko wa anyiti itemi atĩ thirikari nĩ ĩkũbe mũbango ũyũ kĩgĩna gĩa kũigana nĩguo gũtwarithia na mbere ũtungata wa ũgima wa ũciari bũrũri-inĩ. And health information system. Thutha wa kũrugũrio kwa riboti ĩrĩa ĩtarĩirie mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩbũthĩkaga na makĩria barĩ ũrigiti wa atumia, rĩu kĩbarũa nĩ kũrĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũtigĩrĩra atĩ mĩtaratara ĩno nĩ yarutithio wĩra na nĩguo gũkorwo na ũgacĩru thĩinĩ wa ũrigiti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.